President Uhuru Kenyatta atwekanitie matũra-inĩ ma Mwiki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kasarani mĩhang'o na rwai kũrĩa thutha wa kũhingũra tabarĩra cia ũthii wa na mbere aranĩirie na mũingĩ wa matũra maya. President Uhuru Kenyatta ahũrĩire ndebe mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga ũrĩa augĩte wona mũiganania na mũnini wake William Ruto niwe ũrĩ na ũhoti wa gũtongoria bũrũri ũyũ thutha wake. President Uhuru augĩte manakorwo na ũtiganu na Odinga na hau kabere, no thutha wa ngeithi na tabarĩra iria marutithanirie wĩra hamwe gũkinyanĩria ndarĩ na nganja nĩ akahota gũkinyithia bũrũri ũyũ ikinya rĩu rĩngĩ. Na niĩ kũrekerete mũyamenyathio nĩ acenjia mũtũraiguithania nĩrĩrĩte kĩrĩa kũnyita mbaru mũtumia wĩtagwo Martha Karua na akiuga ũcio nĩwe megũtwarana nake. Na niĩ ngĩmenya hau gũtagĩa na mũndũ ũkũgitĩra rũrĩrĩ rwitũ magitĩra indo citũ magĩtigĩre maica maitũ mũtũraiguithania. President Uhuru augĩte Raila Odinga angĩgathurwo Martha Karua niwe ũgatuĩka maitho ma rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na nĩkĩo atarĩ na wagagu akĩenda gũtiga bũrũri moko-inĩ mao. Mũtumia ũcio nĩrwo ahana atĩa niĩ nĩnjũĩ hatirĩ hingo akarũgama handũ ona andũ aitũ makĩgiĩka kana makĩona ũũru na akire ndangĩtĩkĩra nĩ mũtumia wa kĩhoto nĩ mũtumia njandara nĩ mũtumia ũkũrũa. Kũringana na President mũnini wake William Ruto akoretwo agĩka kambeini o cia gũkenia andũ na kũhũthĩra mĩhĩnga ĩrĩa thirikari ya Uhuru ĩcemanĩtie nayo kwĩyaka. Mũndũ akaroraga mbere ti gũthikagĩrĩria tondũ gwĩ kĩndũ kĩragwo cama wa rũrĩmĩ ũkahakwo maguta ũkahũra hĩ nĩguo no ndũnarora mũndũ ũrĩa ũrakũhaka maguta ahana atĩa mĩtugo yake ĩikarĩte atĩa Ngai korwo nĩ ndũĩ. Na thikũ-inĩ 27 iria itigarĩte President eranĩire gũthiĩ na mbere na kũrĩkia wĩra ũrĩa atigĩtie na gũtarĩria mũingĩ kĩrĩa gĩtũmĩte akorwo na mũrũgamo ũrĩa arĩ naguo. No nyende tũkorwo twĩna atongoria arĩa tũkahota gũkorwo nĩ tũrehoka na nĩ twĩcirĩtie ũrĩa tũreka nĩguo tũthuure andũ tũkwĩhoka atĩ nĩ megũtũtwarithia na matigũtũcokia na thutha nĩguo. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ President oho nĩ aheanĩte taitũ kũrĩa aikari a gĩcigo kĩa Embakasi marĩ hamwe na Minister wa mĩgũnda Farida Karonei. Ona atigĩtie thikũ nini tu wabici, President Uhuru Kenyatta augĩte no egũthiĩ na mbere na kũhingũra tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere na kĩrĩa arenda nĩ gũgatigĩra wĩra ũyũ mũndũ ũkahota kũũtwarithia na mbere na mũndũ ũcio kũringana nake nĩ mũtongoria wa Azimio Raila Odinga. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Rwai kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.